Tarĩki 27 mweri wa kerĩ nĩguo Hamisi Ndosho wa itũra rĩa Mwembe gĩcigo-inĩ kĩa Msambweni arerĩkana orire na nĩ thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ athuri erĩ a itũra rĩu arĩa mamũkuruhanagia na ihĩtia rĩa kũnyita kĩa hinya mũirĩtu ũmwe. Athuri aya marerĩkana mambĩrĩirie kũhũra mwanake ũyũ nginyagia makĩgucĩrĩria aikari. Alikuwa anapigwa na watu wawili ambao wanamjua, na baada ya kupigwa ni kama watu walimchukua, anajulikani amepelekwa wapi, na pia ya kwamba alikuwa anapigwa kwa sababu wale watu walikuwa wanasema kuwa amebaka mtoto wao. Rĩrĩa bamĩrĩ yake yakinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ yambĩrĩirie gũcarania nake nĩguo kũmũhonokia, ĩndĩ thutha wa gũkinya harĩa ahũragĩrwo matiamũkorire. Nilipigiwa simu na watoto wangu kusemekana kuwa Joshua anauliwa. Nikawatuma watoto wangu wakaenda huko kwenye tukio. Walipoenda huko hawakumpata Dosho, wakaenda mpaka polisi hawakumpata, wakasema mzee, hatuja tumuona yule Dosho. Hatukufanikiwa kuiona hiyo tukio, tulipata tu grupu za watu, tukajaribu kuwauliza huyu anayepigwa yuko wapi? Akasema anayepigwa amepigwa hapa, alafu akatolewa hapa, akaburutwa hapa, akapelekwa kule kwa huyu mwenye anampiga. Sasa tulipofika kwake tukamkosa, tukapata mlango umefungwa kwa ndani. Na venye akipigwa sikujua alipigwa kwa kosa gani, lakini baada ya hapo ndio nikapata amepigwa kwa sababu amebaka, na sijakuwa na uhakika kama amebaka. Gũkinyĩria rĩu igeria rĩa bamĩrĩ ĩno rĩa gũcarania nake rĩkoretwo rĩkĩgũtha ihiga amu mathiũrũrũkĩte thibitarĩ-inĩ ciothe na ceceni cia borithi, ĩndĩ gũtirĩ kũndũ maramuona. Tukahangaika tumbe, lakini hatukufanikiwa kumuona, bali ni hao watu tu amepigwa hivi, amepigwa hivi. Tukachukua uamuzi tuje Msambweni Hospital, pengine huyu antoroka akakimbilia hospitali. Tulipofika hospitali hatukuweza kumuona. Rĩu amemba bamĩrĩ ĩno marahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcarania na mwanake ũyũ, amu rĩu matigĩtwo na kĩeha magĩcũrania kũrĩa angĩkorwo, kũrĩa mongereire na kũmenereria tharĩkĩro ĩno yake, makiuga angĩkorwo nĩ maniĩkĩte gĩko gĩkĩ agĩrĩirie gũikio ngono na atacũkĩrio makinya ma watho, ĩndĩ ti gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Naomba serikali itusaidie tupate, hata kama ni huo mwili tuupate, tuustiri, kama ni nzima tuletee, apeleke kotini, serikali iwe inatusaidia. Wito wangu kwa serikali itusaidie tupate Hamisi, kwa sababu Hamisi anashutumiwa alibaka. Mwenye alibakwa ako na mzazi wake, lakini wetu aliyebaka hayuko na hajulikani yuko wapi. Na serikali imetulia tu inasikiliza yule aliyebaka mtoto wake. Si tukienda hapo hatuna usaidizi. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhũra riboti ya gĩko gĩkĩ, na rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ mwanake ũyũ nĩ agũkorwo akĩonekana nĩguo mĩtũrĩre yao ĩhote gũcokereria ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Hata